Page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, koguo ũria kĩũria gĩaku tondũ nĩ njũĩ ciũria ciĩho na tũkire haha nĩgetha tũthome, nĩgetha twĩrute maũndũ marĩa tũtoĩ, na twĩragwo atĩ gĩthomo gĩtikinyaga mũico, koguo ndũkauge atĩ we ũtariĩ kana ũtariĩ, ikara thĩ nĩgetha tũthomithio ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Ndũkariganĩrwo atĩ ona ũngĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera WhatsApp no tũkũmĩamũkĩra, koguo aranĩria na ithuĩ, nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria na nĩgetha tũkarehaga ndereti iria irahutia maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ. Ndagĩtarĩ, reke nyambĩrĩrie nawe, he ciũria igĩrĩ cikũrĩtio. Kĩa mbere gĩkũrĩtio, ũngĩhota atĩa kũ approach, tondũ aya marauga werwo nĩ ũrogi nĩ ũguo, andũ nĩ maeherera ũhoro ũcio. Na harĩ ũngĩ ningĩ ũkũrĩtie ũmwe, nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru, ũcoke rĩu ũkũmũ approach atĩa nĩgetha ũmũkinyie kwĩ mũtarani tawe? Okay, thengiũ mũno Njeri. Mũrimũ wa meciria tugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ rambu tũngĩgũtũma kana mbica, na ũrĩa ndagĩtarĩ augire atĩrĩrĩ, mwenzangu, tũthiaga na ũrĩa ũraigua. Ũguo nĩguo tũmenyaga kana hena thĩna wa meciria, na rĩu kũrora mĩikaranĩrie yaku na andũ. Koguo angĩkorwo nĩ wona mũndũ nĩ acenjia mĩikarĩre yake na ũrĩa arebihabaga mbere, rĩu hau ũkambĩrĩria kuga kuona hena ndariri cia mũrimũ wa meciria. Ũkarora ũkambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, mĩcenjerie ya mĩrĩre, either nĩ ũrarĩa mũno kana ndũrarĩa. Ũgakora either nĩ ũrakoma mũno kana ndũrakoma, nĩ ũraga toro. Ũgakora ndũrenda gũikarania na andũ, ũrenda o kwĩikaria ũrĩ wiki na nĩ wĩna marakara ma naihenya. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, ũraikara o ũguo ũkarĩra, ũrenda o kũrĩra na ndũrĩ na gĩkeno. Ũgacoka ũkona, na nĩho ingĩenda gũcokeria mwenzangu harĩa andũ maugaga nĩ kũrogwo, nĩ ũraigua ũkĩarĩrio no ndũrona nũ ũrakwarĩria, kana nĩ ũrona mũndũ na andũ arĩa angĩ wĩ nao rĩ matiramuona. Icio nĩcio tugaga signs cia mental illness. Na wambĩrĩria kuona mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie nĩ ambĩrĩria gũcenjia mĩikarĩre yake rĩ, mũnyite guoko, mwĩre atĩrĩrĩ, mũrie araigua atĩa, tondũ we nĩ akuga we ndaramenya nĩkĩ kĩũru nake, araigua tu atarĩ mũkenu. Mwĩre nĩ tũthiĩ tũkere ndagĩtarĩ ũguo. Akinya thibitarĩ rĩ, era ndagĩtarĩ, you know, ndiraigua ndĩ mũkenu. Ndagĩtarĩ tondũ arĩ na ũgĩ ũcio rĩ, na athomete mĩena yothe rĩ, nĩ akũhota rĩu kwenjera harĩa thĩna ũrĩ, agĩcoka rĩu gũtũmwo rĩu nĩ ndagĩtarĩ kũrĩ mũtarani tani. Rĩu rĩu ũguo nĩguo akũnginyĩra, kana erehe we mwenyewe, aingĩre thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ, auge rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ, no ndiraigua ndĩ mũkenu, nĩ ngũmenya harĩa tũkũrutania nawe. Yes. Thengiũ mũno. Ngwĩciria Njeri njĩtĩkĩrie nyongerere hau ndagĩtarĩ Rose auga. Ndagĩtarĩ Rose nĩ atwĩra macio mangĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wa naihenya mũno ũngĩhota kũmenya nĩ mũndũ ũngĩona mũndũ ũrarĩ mũtheru nĩ ambĩrĩria kwĩrekereria gĩko. Mũndũ ũcio ũramũĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũrutaga nake, ũkona mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gũcererwo nĩ wĩra, mũndũ ũcio ũramũhe wĩra akorwo nĩ andũ arĩa marutaga nginya wĩra wa typing, ũgakora nĩ ara make a lot of mistakes. Koguo mũndũ ũcio no wone hihi hena ũndũ ũramũthumbũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo hihi wa bata mũno wa kũmenya, ũhũthĩri mũru wa ndawa. Na ndagĩtarĩ no nĩ mũira wakwa atĩ survey nĩ yonanĩtie atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno wa andũ, ũhũthĩri gũthũka kwa meciria, kwana ũgima mwega wa meciria ũrĩa umanĩtie na kĩndũ twĩtaga substance induced disorders. Atĩ mũrimũ ũcio wa meciria ũkanĩtie Njeri nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna ũhũthĩri mũru wa itha wa njohi, wa shisha, ũhũthĩri mũru wa bangi, ũhũthĩri mũru, o mahũthĩro macio moru ma ndawa. Ona ndawa ici tũthiaga kũgũra chemist-inĩ ta cia kawaida, thikũ ici nĩ iratukanio nginya na njohi ĩyo. Koguo nĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa iria ciĩtĩkĩrĩtio na iria itetĩkĩrĩtio. Thengiũ mũno Joseph Mwangi. Mũndũ ũrĩ na kĩũria? Mbĩtagwo Teresia Matĩ kuma Chuka, Tharaka Nithi County, na nĩ case worker. Nĩ ndutaga wĩra na antu mashinani voluntarily. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩa ĩndĩ nĩ mũntũ ũmwe arega kũthiĩ cibitarĩ na thiĩ none na thĩna, na mbĩtagwo na nginya mbuku ya kũriba kũrĩa angĩthiĩ cibitarĩ athiĩ akone ndagĩtarĩ, lakini akũrega, na we mwenyewe nĩ ũrona mũntũ ũyũ nĩ mũrwaru biũ, ũgakinya bantu nginya family ĩgakwĩra ũtigacoke gũthiĩ kũu nĩũndũ nĩmona ta gũkwenda gũcambia mũntũ wao nĩ mũrwaru na ti mũrwaru. Wa kaĩrĩ nĩ antũ matonyaga njobi-inĩ agatũraga e mũrebi nĩ mũrwaru nĩũndũ nĩ mũrimũ enau nĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũnyua, lakini tũgacoka tũkamũmena. Community tutikumwenda, twamwira tukamwira, "Wewe ondoka hapa, mlevi," lakini ni murwaru. Tungibota kumatethia atia? Yeah. Ama rĩtwa njĩtagwa Mwendwa kuma Mĩrũ. Ndĩna kĩũria kĩ ndagĩtarĩ. Kamũira njanjĩtie biacara rĩ, ndarĩ mũrutani na nĩ ndakoraga na ciana kĩrathi, ũkona rĩu ta kana nĩ goka karakwĩra ona mwarimũ, ndĩrenda ona gũthoma ũmũthĩ, ndĩrenda gũkoma. Rĩu na wakinyĩra mũciari rĩ, wamwĩra mwana wake hana ũguo na ũũ rĩ, agakwĩra, "Aca, we nĩ mwana wakwa ũrona, ũronera mwana wakwa." Ciana nĩ cikoragwo na mental disorder? Thank you mũno. Njĩtagwo Joseph Kariamu kuma Ũthĩrũ Ndumbo-inĩ, na ndĩna kĩũria. Mũndũ amenya nĩ mũrwaru rĩ, nĩ kũmwarĩria mũmwaragĩria ĩ, kana nĩ ndawa mũmũheaga ĩ, kana mũmũteithagia atĩa nĩguo ahone? Alright, ndagĩtarĩ. Okay, thank you mũno nĩ ciũria. Nyambĩrĩre na Teresia. Rĩrĩa wona wathiĩ kũu itũũra-inĩ na wona mũndũ nĩ mũrwaru, ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru meciria, koguo mũtingĩ reason hamwe nake. Koguo tugaga atĩrĩrĩ, nyita mũndũ ũmwe wa family, aria nake, mũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wanyu rĩ, nĩ ndĩrona kũringana na ũtaaramu wakwa rĩ, tarĩ na gathĩna karamũthumbũra, tondũ we ũyũ nĩ mũrwaru, gũtirĩ hĩndĩ mũkũhotana kũ reason hamwe nake. Mũnyite mũndũ ũmwe wa family, no muonithie bata wa gũka thibitarĩ na ti kũbicana, tondũ rĩu rĩrĩa mwahiana ta kũbicana nĩrĩo kũingatwo, no nĩ kũmũtarĩria. No ũririkane atĩrĩrĩ, as a case worker, tondũ nĩ wanyita mũndũ ũmwe wa family guoko, ũmenye hena decisions mabatiĩ kũ make. Ndũngĩringĩrĩria mũndũ. Ona ũngĩũka thibitarĩ uge na nĩwe werehe, uge ndũkwenda kũnyua ndawa na ndũrĩ na thĩna wa meciria, ndũkũheo ndawa. There is the right, every patient has a right, okay? Koguo we ũgwĩka o haku, mũtarĩrie family member, matarĩrie harĩa thĩna ũrĩ, no mere ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩao. Hau we nĩ weka wĩra waku. Reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tumenye atiriri, Equity Afya nao rĩ, maranyitĩrĩra atĩa ũhoro ũyũ wa mental wellness, thutha kahinda gatarĩ kũraihu.